ndukanende kuigurwo tha ni andu makuiguagira tha magiguthika makuiguagira tha uramona mbirira-ini uramona moshari makiinia mutwe uramona kwanyu Ngai arogukiria muthenya umwe akuoni uria mokaga na tuondo na riria wari muoyo gutire mundu wa guteithiria urakuire ni ng'aragu no ugithikwo marathinjire ng'ombe gutire mundu ungiuma kuraya oke akorore Njoroge utoire atia no mangĩigua muthi Pastor Ngaruiya ni ahurukite ni makuga uria marathimaga Muoroto na moke na tuondo manengeragwo nduvia gutirorega nduvia maomboresi mamenyitaga makiuga haleluya ndarika ciugo iria turari nake cia muico arari muthuri ucio arari mwega no kaigua makiura kauno makiinagia mutwe no maikaga uguo nigetha mahakikishe kana wakuite na mamake sure nema gutire mundu ekiragirwo mbeca cia mathiko ni ugatwiria na gutire mundu utakomboraga ngari agithi mathiko mako nigetha make sure ndio kana arata na hakikishe ni wekirirwo irima na atige nererithie maithori andu marora makona uyu tutimoi no murire aririra no ni kuga uyu no arangiragia ngoce kanitha-ini andu mokaga ungiwa we no hiki umuthi ungiona andu aya no ungikuo umuthi nginya andu makuwi haria uraikaraga ndumwe ni njiraga Ngai muthenya umwe ukareka njukire ndore andu aria mekuo ndemageithie ndimurie onawe ni ukire mathiko o ndimurie uguo tu njoke tondu no ugege andu maumire America no urakuire ni thina he munjia urakuire wandurire muno ari mwarimu wakwa na hunjitie Kenya Assembly Duberry for many years aturite mwarimu wa East for many years East no menya ni Kenya Assembly aturite Kenya Assembly miaka mingi no uthomithitie theology na ni weki ni lecturer wakwa gicoka ngimuhetuka gituika mwana wakwa wa kiroho na thomithĩtie na agatuika muhunjia arakwĩrĩire harĩa karao nĩ ngũririkana nĩ ndacareirwo gũka gũkũ mĩtambo-inĩ thiĩte kũmũthika kĩrĩa kĩandurire ũngĩrora nyũmba ĩrĩa araikaraga nĩ gacingo na arĩire gakima na gathamaki kanini mũno tondũ ti kũrwara akĩrwarire akĩgwa na agĩtuĩkana no tũkĩmũthika athikirwo na kora njerũ na hĩndĩ ararĩ muoyo mũtiramwĩciragia cati athikirwo na thuti njerũ na rĩrĩa arĩ muoyo gũtirĩ mũndũ wamatwarĩire thuti ithandũkũ ekĩrirwo rĩa 50 na rĩikara nyũmba ya 1,500 andũ makiuma mũrĩmo makiuma Nairobi my university kũrĩa thomithĩtie mothe university cia ici nĩ cienda iheo eulogy tribute iria twathikanaga na nduma nĩ andũ kwaria na kũmũgana na ti andũ othe maheirwo na nĩ maturirwo mũno no rĩrĩa mũndũ ũcio wa Ngai arĩ muoyo gũtirĩ wokire kũmũgana ndukanemene nĩ tondũ wa andũ ũrĩa maragia matikoragwo na bata nawe matikoragwo na bata mũndũ ũkoragwo na bata nawe no mamuani ona papa wanyu nĩ aragũsuspect ũrenda akue na ihenya ũgae mũgũnda no ndiauga wanyu Bwana asifiwe sana gũtirĩ mũndũ ũkwendagĩra wega ona kanitha waina nĩ wetĩĩa warũnga ũthiũrũke ũguo nĩ aratũribĩra ngoma hatirĩ hakuhe reke mũini wa gĩthũngũ augire ĩno gũtirĩ hagũika nema asante na tondu aposto hatiri hindi tukagira tukire Jesu ri mundu ni aikare Jesu araugire atiri aretirwo Jesu mwega arauga ndire mwega ndi guku thi auga mwega no Ngai tondu akuria matui kugutire mundu mwega na kamuiria ororete ritho rĩorĩa rĩ amborore gũtũgwa nema ithuothe kĩrĩa mũndũ ena wonje na gũtirĩ mũndũ wanengerirwo register ya matui na gũtirĩ mũndũ wanengerirwo karumbe hapa kena roho mũtheru na araika na Jesu auga etererai hanini ina kana mũrefu hata kũgarũrũka uria ndĩrenda rĩu twĩke apostle nĩguo tũgĩe na ihinda rĩa mahoya tondũ kwĩna andũ aingĩ nĩma andũ acio mana nyararo mana meno ona hena andũ mũthĩ ndangĩinũka ndaranagĩria na mũndũ kwao kana andũ ao ndarĩ arata ndarĩ kĩ nĩguo tũkorwo na ihinda rĩa kũmahoera rĩ nĩngwendaga wa mbere Apostle Dr. Anthony Ngaruiya wambe onengere mundu urenda gukwarĩria tu namba kuma wauma mitambo-inĩ na rũciũ andũ no maikare magĩkwaragĩria ukorwo na ihinda rĩa kũmahoera na kũmeka counseling. Mundu ũngĩenda kũnyitana namba ya thimũ ni 0710 0710 180 180 200 200 0710
180 200 kifogo mugwanja emwe kifogo emwe inyanya kifogo igere kifogo kifogo. Amen. Ni jege witu na kurani. Amen. Ucio no uhuri ona ucio tondu ucio ndina hari timu ndenda gukiria twakona handu ngamatwara na ngitwara timu ndimacanjaga. Yes. Ni njoke muhuko tondu ndenda gukuria timu. Yes. Ucio ndina ndo 60. Wow. Kwaya, praise team, na ashari na huji. Yes. Tuko tukimaliria ni njoke nyaka mateithia nigetha metauke tondu ni nyendaga mwana agagira kungi. Nema. I'm not all fine on egg. Mwalimu wa nathari athomithagia nigetha ndimuke Mafiu. no ndenda gukirwo na mwana. Asante. Bwana asifiwe sana. Amen. Ujitikirie tugicokereria tuingire mahoya-ini gukuri kwa Muoroto FM utuku ni wogoci twina Apostle Dr. Anthony Ngaruiya na Muoroto FM band githi to muthenya umwe ukiaga twiharirie githi to muthenya umwe ukiaga tugicokereria tugie na ihinda riega ria mahoya. Where am I? Where